Agora andu ni igana. Ni andu eri. Kwina andu a Ngai na andu ake na andu athi na andu athi. Andu acia Ngai ri no magatuira araika. No ti araika aria hihi the ones that you are thinking that kina Michael, Raphael and the rest of the angels and archangels. Asha ni the fallen angels. Onda nguri gikwira atiriri at the fallen angels ugithoma kirikaniro wega ri matire icua-ini. Asa in fact andu aingi maigaga even as you are speaking icua ririo empty. Tondu na mucukani na githito akiri guku agi Taruti mundu ri watuirwo o akiongerera miaka. Yes wanyita na gutuikaga atiri araika acio maguire nake ri matwarirwo mari-maini meicua-ini na makiohwo kuu. Wanyita koguo if you are a righteous man no gathikiriria cira ucio. Araika magituirwo ni ugacio mama tondu gakorwo hau giteini kiu magituirwo ugakorwo hau na ni ukaigua gacira na wetererwo onawe utue itua riaku ukoya guoko iguru. You are honor Mikaeli muraika ucio iga arohetwo atia ohetwo na nyororo cigana. Safi ni mitambo-ini ya Kameme Kau mwingi ningetwo Mama Simon ni na ningetwo Kata Kihomoka. Uguo amanyago kanite they are not known even where they are. Yes ni tondu wa waganu ucio tondu ni andu mari very headstrong. Tondu uririkane no macokire gwika Kristo uria mamwikire matekuririkana kuria marutitwo bururi-ini wa kombo na maikarite kombo-ini ucio no maikarite miaka igana 400 years. Yes icio ni generation cigana. The average umahe miaka 70 ria Ngai akiheanite wona icio ni generations cigana cikarite kombo-ini but still mahana gota ithui ni gukurite handu nguguthomera. Paulo ri Paulo muthoni etagwo Masi na Masi jitagwo Simon etagwo James meaning we are all Christians. Yes nwanyita all Christians tubatithitio turi a Kristo thiini wa Korintho ya mbere 6 hau kwambiririe mweri. Paulo oragia atiriri eka undu oragia kega muno oragia atiriri na riri hindi ria mu Kristiano umwe wanyu ahitirio ni mu Kristiano uria ungiri niki gigutuma athigiririe guthie kuri acirithania aria matetikitie handu ha guthie kuri andu a Ngai niguo marore uhoro ucio. Riu Paulo aroria muthia magoti-ini niki na we ni witikitie na ni njitikitie turegaga gucithie kanitha-ini father agatutuithanie niki muregaga guthie kanitha-ini bishop wanyu akamutuithanie niki pastor wanyu akamutuithanie atutimetĩkĩtie ciarĩrĩ akanyamũ atirĩrĩ you see. Yes ona kũrĩa magoti-inĩ ndũĩ nĩkuo kũru piũ no rĩu rĩ mwĩna kanitha mũthomaga kanitha ĩmwe the same church. Yes ndiraria uhoro wa ati denomination kana sect. Yes I'm talking about the same building. Kuingiragia mitwe kou muri eri tiguo ni undu wa gukorwo twina relationship iyo ri ukorwo tuthia kanitha hamwe ri tukahitania tiguo. Yes ngakuya ngagutwara magoti-ini turegaga guthie kwa mutungatiri ucio niki. Yes that's the question that Paul is asking. No anyita na niki uria very relevant even today. Yes agacoka kaiga atiriri kai mutoi ati andu a Ngai nio magatuira andu athi. Kai mutoi andu a Ngai nio magatuira andu athi. Koguo ni hari thamburi igiri cia andu ukarage ukimenya koguo kata ni kuri andu a Ngai na ni kuri andu athi. Ukange ukijua hivyo. Yes koguo wona andu thiini wa thi no ri kuri miriga iri ukamenya kwina miriga igana iri ni kuri andu a Ngai na nio magatuira andu athi. Even now the question should be wewe thiini wa kirathi kiriku ki andu a Ngai no anyita kana ki andu athi na angikorwo ni inyue mugatuira andu athi ri githe mutikiagirirwo ni gutuithanagia ona maundu maria manini. Na ndau he handu Paulo aratunyita wega muno. Tondu riu hau andu aria Ngai ri yes ni athinjiri Ngai ti athinjiri Ngai
tondu haha amba kũria atĩrĩrĩ he andũ a Ngai ti athĩnjĩri Ngai we nawe inyuĩ mwahĩtania rĩ mũragũthiĩ kũrĩ arĩa mangĩ maramũtuithania kũrĩ andũ a Ngai to nginya makorwo atĩ nĩ kĩrĩa I was just giving an example atĩ mũrega ndũĩ ona no tũnyitane tondũ tũgĩthoma kanitha mũno ũhoro ũcio wa gũtinda ũgĩkinyĩra batha tũtuithanie na andũ arĩa angĩ a Ngai nwanyita tondũ andũ a Ngai nĩo magatuĩra andũ a thĩ nwanyita the righteous will judge rĩu aya angĩ ũguo nĩguo tũrerwo na angĩkorwo inyuĩ nĩ mũgatuĩra andũ a thĩ-rĩ githĩ mũtikĩagĩrĩirwo nĩ gũtuithania ona maũndũ marĩa manini aya agacoka kaiga atĩrĩrĩ kaĩ mũtoĩ atĩ ithuĩ tũgatuĩra araika ngwĩra kanitha maũndũ maya matingĩhunjio tondũ ona atungatĩri acio matirĩ maigua maũndũ ta maya omaka magĩtuĩra araika andũ a Ngai nĩo magĩtuĩra andũ a thĩ atĩ kaĩ mũtoĩ atĩ nĩ ithuĩ tũgatuĩra araika na angĩkorwo nĩ ũguo-rĩ githĩ tũtikĩagĩrĩirwo nĩ gũtuithania ona maũndũ ma gũkũ thĩ ma mũthenya o mũthenya so na kwĩra andũ nĩ igana nĩ andũ erĩ kwĩna andũ a Ngai na andũ akĩ na andũ a thĩ andũ acio a Ngai-rĩ nĩo magatuĩra araika no ti araika arĩa hihi the ones that you are thinking kina Michael, Raphael and the rest of the angels and archangels asha ni the fallen angels onda ngũrie gĩkwĩra atĩrĩrĩ at the fallen angels ũngĩthoma kĩrĩkanĩro wega-rĩ matirĩ icua-inĩ asha in fact andũ aingĩ maigaga even as you are speaking icua rĩrĩo empty tondũ na mũcukani na githĩ akĩrĩ gũkũ tondũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ watuĩrwo o akĩongerera mĩaka wanyita na gũtuĩkaga atĩrĩ araika acio magũire nake-rĩ matwarirwo marima-inĩ meicua-inĩ na makĩohwo kũu wanyita koguo if you are a righteous man nũgathikĩrĩria cira ũcio araika magĩtuĩrwo nĩ ũgacio tondũ gakorwo hau gĩtĩ-inĩ kĩu magĩtuĩrwo ũgakorwo hau na nĩ ũkaiguaga cira na wetererwo onawe ũtue itua rĩaku ũkoya guoko igũrũ you are honor Mikaeli mũraika ũcio iga arohetwo atĩa ohetwo na nyororo cigana agĩkorwo wĩ mũndũ wa Ngai atĩrĩrĩ andũ akĩrĩ thaburi igĩrĩ na let me tell you nona andũ a thĩ nĩ waingĩ metuaga andũ a Ngai na nokĩo ũraigua Paulo akĩũria atĩrĩrĩ angĩkorwo inyuĩ nĩ inyuĩ mũgatuĩra araika-rĩ how comes to maũndũ twa day to day tũmacira twa day to day mũtihotaga gũtuithania mũtihotaga gũtuithania tondũ menye atĩrĩrĩ ũhoro rĩrĩa wauma thĩinĩ wa sako yanyu wathiĩ he mũndũ ũngĩ now that is a different case nwanyita koguo nĩ kuga atĩrĩ tarĩ tũngĩhĩtania nawe ũndware igoti-inĩ it means that you have taken me to a different person tũngĩhĩtania nawe wĩte mũthoni wĩte mwangi wa gatoto wĩta wa kĩrumba we are in the same circle wanyita na koguo horo ũcio-rĩ no ũtuithĩke wega na raithi no ũtuithĩke na kĩhoto gũkĩra ũtwarirwo mũndũ ũngĩ wake wananja if they are also believers no rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ andũ a Ngai mangĩtwarĩra andũ a thĩ arĩa metuĩte andũ a Ngai gacira hatikoragwo kĩhoto kĩhoto gĩtionekaga wanyita rĩu the question beg nĩkĩ gĩtũmaga tũtwarane magoti-inĩ na we ũretwo James na ndingetwo Simon do you know the reason nĩ tondũ tũrĩ andũ a thĩ that's the reason kaithuothe tũkĩrĩ andũ a thĩ that's the reason it does not matter but that's the reason andũ rĩu ndĩrageria gwetha andũ a Ngai
Ndageria gwetha na mũtu wakwa thiũrũrũkĩte. Ona kũngĩkorwo gũtirĩ andũ a Ngai. Andũ nĩ mĩthemba igana. Nĩrĩ. Nĩ kũrĩ andũ a Ngai na andũ a thĩ. Na andũ a thĩ. Na he andũ angĩ nginya atĩrĩrĩ. Ũngĩkorwo wĩna andũ igana rĩmwe rĩ. Anyita. Andũ nĩ igana rĩmwe arĩa me haha. No othe nĩ andũ a thĩ rĩ. Nĩ kuuga atĩa? Nĩ kuuga andũ a Ngai hatirĩ. That's the thing. Yes. So we will not judge. No, all the answers are here. It's only that you never be. Nobody is going to tell you. Yes. Nobody is going to tell you. Kana mũndũ wa mũthoma kanitha ĩmwe gũtwara igoti-inĩ ũkamenya ũcio nĩ mũndũ wa thĩ. Nawe mũhĩtĩirie still ũrĩa wa thĩ. No kũhĩtia nĩ sawa. Tondũ Paulo nĩ araiga atĩrĩ no nginya kũgĩe macira. Yes. No nginya kũgĩe macira. Yes. No mũndũ rĩu nĩ agũtwarĩra mũndũ ũngĩ. Maũndũ mũngĩraninĩire kanitha-inĩ wanyu. Ona okorwo thikũ ici tũtikĩrĩ na makanitha ũtarĩ tũtarĩ na bũrũri. Mũtirĩ na bũrũri na mũkorwo atĩ mwĩna makanitha. Andũ othe nĩ ngukumio. Even the people in that country, the people themselves are corruption. Andũ othe nĩ ngukumio. Where are we headed? Yes. But no, you'll never understand these things. Yes. Yes. The only mupujanyo mulika na gatwira araika. Akoria ndeko ko. Ndeko ko kwa ndikitwo guo. Araika ariko. And you know the reason why ugithoma theology wega ri. The reason why Ngai akoragwo na bata muno na ithuĩ ri. It is from the word go. Yes. Tondu augire atiriri reke tumbe mundu ohana ta ithuĩ. So you are created in the image of God. Yes. But the angels are not created in the image of God. Yes. Niki tariu thata ici twari horo wa mabiũ ri. Niki ũngĩenda muno. Niki ũngĩenda muno. Ni mundu ũngĩigĩrwo andũ atatũ haha kana ona andũ erĩ haha ũigĩrwo mũndũ taragia rũthiomi rwaku na mũndũ aragia rũthiomi rwaku na mwĩcaina, who would you favor? Ũyũ tu aragia rũthiomi rwakwa. Na nĩ wakĩona nĩkĩo Ngai atũbĩbaga. The angels are not created in the image of God. Yes. But we are. Ũguo ikara ta Ngai. Na ũkorwo wĩ thĩinĩ wa group ya andũ a Ngai. Ũtigane na ũhoro wa andũ akĩ? Athĩ. Andũ athĩ. Amatigani nao niĩ. Kĩu nĩkĩo kĩhunjio kĩa ũmũthĩ na ũmũthĩ kwĩ Black Friday. Ndiũĩ tũkwaria rĩngĩ ũhoro wa kĩrĩkanĩro rĩu nginya mwaka mwerũ. Until the new year. Yes. Asante. No way. Environment. Yes. Environment yo ri na ritwa riu ri na andu aria urona ri thiru kuona they really shaped you. Ona ukorwo ni wareru wega no gitwarwo kanitha-ini ni mamu wanyu he maundu maingi muno agwikire, but the environment itself really shaped you. Yes. No anyita na no ko ringi ona ringi utagire na motisha wa kugaga atiriri I want to be a pilot. Yes. Tondu gutire mundu wana kuu kwanyu waumite ari pilot waumite atwikite nduri hingo ngitwika kirio toy. No anyita ndũngĩtuĩka kĩrĩa ũtoĩ. Sijui kama unanielewa. Yes. No ta ũrĩa rĩrĩ ta rĩu tũngiuma haha tũthiĩ China tũtingĩrĩa ciũra twĩ nawe. Aca. No ko nĩ tũrĩ twarĩra gũkũ rĩ ona kũrĩa tũngĩthiĩ na tũrĩe. Nĩwona rĩu ciana gũkũ rũgongo rwĩ haha rĩ werũ ũyũ ũtarĩ ngirĩ andũ arĩa ma-interactaga nao rĩ na mathukuru marĩa mathomagĩra rĩ they really inspire them. No anyita rĩu mwana wa kuma Icamara DB athiĩ agatuĩre mbũkũ ndũngĩmũringithania na mwana wa kuma kũrĩa Kereni. No anyita aima thukuru kwanja aradropwo nĩ mbathi areke kũdropwo nĩ mbathi aũkage ka homework agacoka kuma hau akerwo ethambe agethamba auma hau akambĩrĩria gũthaka ambe arĩa snacks macio mothe acoke ime hau rĩu ambĩrĩrie gũthiĩ gũthaka gũcoke ningĩ kwĩna twana tũngĩ they are interacting. Yes. You are getting it. Rĩu we nawe waima thukuru rĩ nĩ ũrute wĩra wanyu ũrĩa ũtigĩirwo nĩ mamu wanyu ũcoke from there rĩ wambĩrĩrie gwetha harĩa thĩinĩ wa mawĩra macio ũtigĩirwo ma nyũmba rĩ wethe harĩa ũrĩtuĩra mbũkũ ciaku.
Nitiguo. Tondu nacio no nginya utuire. Exactly. Yes. Ucoke wone atiriri maica maria wakurire ri TV wanjiria aria koragwo kwao. Wagathogotu. Wagathogo peke yake. Ungionire mapilot ko magitwarithia ndege. Ungionire meithikirie no ya ngiaku. Ngari cia mahenya. No le mwacio okitela kuna ni gutwoneire ndege yaku helicopter. Thero gwara. You cannot even get inspired. No, you can't. You can't. Tondu kaingĩra kaiguĩrira nginya maũndũ macio areka atĩa. Urona hau. Rĩu andũ aya na rũgongo rũrũ rĩ. Nĩkĩo igua ndakwĩra atĩrĩrĩ. Ta rĩu mũciĩ ũcio wa mũthuri ũcio rĩ. Nĩ kũrĩ pilot we mwene. Yes. Pilot. Mwana wake. Ũmbũraga ndege. Na tici twarithagio nĩ Kaiani Kairo anga nĩ Kaiani Kairo kana ndũ. Aicia gũthithĩka. Ici ndege ĩno ya gũthiaga yake ĩthiĩte kũraihu mũkuanaga mũrĩ erĩ. Tizio. Kamuna mugathiro kamukora kibira siramu mugacoka hizo. Tizio igwagira ng'ombe. Aca. Nĩ ndege ĩrĩa ĩtagwo ndege Airbus A330. Icio nicio tũrari ũhoro wacio. Yes. Tondu mwana ũcio rĩ. Maybe long time ago ni ahotire ku access kindu gitagwo cockpit yake ya ndege aki access cockpit ya ndege agituika very inspired akiwa nigera gutuika ki pilot nigera gutuika pilot. You are getting it. Yes. Riu kigwa ndakwira atiri riu mucio ucio wina andu megatu ona andu aria mekwaragia ku ni andu na urakigua ni andu no akiona we ona uheto chance warie ku ni ukarigo ndungitinda ukiaria no ira guoko uguo mori. Do you listen to Kameme? Kame what? Homoka? Do you listen to Homoka? Jaru is Igoria, what is he talking about? Or this? Doctor, what is he talking about? Okafu go introduce Kameme. Of course, you have to. Kameme is a sister station. No. It's an international brand. Yes. Yeah, listen, even in Seattle. Yes. California. By Big Papa Waka Nai Waka. It's owned by Media Max and broadcasting Kikuyu. Yeah. No, it's broadcasting the third national language. Yes. Ukamoria the first national language? English. No, Kiswahili. Yes, Kiswahili is the first. The second? English. The third acio akitagwa maiga Kikuyu. Ukamenya wi sawa. Uko chonjo. Yes. Ko ngwenda ukwira atiriri. Kiu uri tha ici ri. Nikio Ngai endete okorwo uri. No kone akuigire handu hangi akweheria environment yo wari ri. You would be something else. No kona ni wongira tugia guku. Na thirikari. Kwa abduct asiana citu. Ndio diwa ni gukona abduction. Kwa kurire environment. But it is very true tondu ithuĩ twario ũngĩkenda gũtuĩka kĩrĩ ũgũikara ni wabengi nĩwe mũndũ ũrĩa mũnene mũno na mwarimũ na mũthigari na manager acio nĩ waigaga tondũ andũ acio no tu wa interact ũrakĩmona kũu magĩka atĩ no gakena mũno atĩ mũndũ ũcio ndanatinda agĩtua kahũa oka gũkwandĩkĩra atĩ na karani wa bengi wĩkagĩra shati ya white imagine so acio no andũ arĩa tu wakora rĩu thikũ icio ũkĩũria mwana wakora kwĩra neurosurgeon pilot ona maugaga rĩrĩ he engineer ũngĩ metaga kĩme actuarial tiga he engineer aya mathondekaga rĩrĩ nyamũ ici ciũmbũkaga na gũkũ igũrũ ma satellite nĩ maugaga wa moria tĩ nĩ marenda gũtuĩka ma engineer ta macio no coka ũkamona gũkũ karigwo thĩna nĩkĩ rangamenya no umenye gĩtũmi you know no rĩtwa rĩu itararirikana ũrĩa marĩtaga nĩ harĩ neurosurgeon na nĩ something engineer no acio nĩ rĩu mathondekaga nyamũ icio ndiĩ kana nĩ aeronautical engineer aeronautical engineer nĩ maugaga ũguo no rĩu katarĩ ona mwana ngwa gĩkwĩra arenda gũtuĩka aeronautical engineer rĩ nĩ gũthekana kũthĩna ũndũ ũkamũtheka ũkarigwo atĩrĩrĩ agathondeka ĩrĩkũ na kinya tũtikĩrĩ ndũire guo kĩndũ ũrona
no ndo ni ora murugu akikwira atiriri athirenda gutuika aeronautical engineer ri ndukiamba kumuria ucio athondekaga ki agagikwira riu murio ukamugaikwira athondekaga ki satellite athondeka no engineer wake wa satellite ndwe no aguo kumwita na hau thutha murio guku tutire nyamu ta icio but still dad ukamwira atiri amba wirute indo iria cie guku nigetha ritu menye ro guthie hari icio cieke cie na kuja icio cie na kuja I'm telling you it's difficult. Yes, yeah, it's difficult. The environment really shaped you. Yes really shaped you. Na the problem ni ati ndhota we ndungicagura environment iria riu ringi ukurererwo na ndungicagura, and the other thing ni ati opportunities nacio nduithiaga ikunderete kuringana na uria mukiri mwena uria wa gucoka na zero. Yes, mwena wa igana ni ciaramite mwena wa zero ri kana wathomera DB cio urisapania na mundu wa DB ati opportunities cia andu acio na kwaria uhoro wa mari they are very limited. Yes, let's talk the truth. Yes, ciana ici ikoragwo na guku ri uigua mwana ucio ni aratwaritwo holiday ukaigua aratwaritwo kundu ta Cape Town. Yes, na ni mwana aratwaritwo Cape Town. Yes, holiday ukaigua marari na aciari ake America. Mwana ucio ni marari na aciari ake o mwaka he kuria mathiaga kuma mwana mwana. Yes, ukaigua ni aratarati I've visited 8 countries now. Yes, kuma mwana Ruraya ti haha ti Dubai na mwana ucio ndu arathie na ndege koguo ni atonyete ndege. Yes, gitiguo we mwaka mugima urabanga ro gutwara ciana ciaku haria tu river magathiruke na kinyamu keu gitagwa anga ferries wirwa anga gitagwa ngatia mwaka mugima mwana ucio opportunity ciake ri negunderu muno aria ukigua ngio mwana hena competition enayo na nio thukuru niguo uramutwara Ruraya. Anaenda 2 weeks kuwakilisha Kenya. Yes, wajuri guthiuruka demu murugu akahota area guthiuruka demu tondu thukuru wajuri uri demu is your opportunity. Talent. Let me tell you that. Herpes is an incurable disease characterized by painful blisters or ulcers spreading mainly by skin-to-skin contact. There are 2 types of herpes. One spread through oral contacts and another one through sexual contact. Only 40 ya 2020. One in every 5. Yes, adults. Exactly. Modo kinyitie the wa miaka 50. Na riu angikorwo ni umwe hari andu 5 ri kakiuga uhoro no ukorwo wi horo munene na andu makorwo mahithite magambo tondu ugigira mundu akera akaruta mubuto ukarora ni iroruha. The America region had the highest number of infection of herpes spread through oral contact. Acio me mitugo miuru piu. Acio me mitugo miuru piu. Na robotio ni roboti ya gwikira guoya. Ni roboti ya gwikira guoya. Neno ndikio kana ikuhurwo muhuri ni marigitari mariko guku bururi-ini witu wa Kenya. Specialist yariko. Riu mundu tani ni ndungindara hau ndi over 50. Ni ukioi. I'm over 50. Riu nyera muthoni ri. Na Dani ri. Riu mureketwo ni ndurumeni yo. Na igate ni murimu tahona guo akuma kuria amekiria WHO. That's the report. Yes, and you know by the ona report irigite riu ningi gukiuma ni irigite kuga ati ona guku bururi-ini witu wa Kenya ni ati prevalence ya murimu tore tugitaga HIV
muno ni gatagati ka andu me gatagati ni ka miaka 40 gucoka na thi iguru muno ana ningi hari ogicunje kingi by the giki na thi from 22 hau uguo aguthie nginya 25 andu acio no makorwo ati the infection rates are very high thindo ukirigana makiruta robot iyo koguo na maundu mangi ndungi mamenya toti maundu ma kumenya ndagika iyo ni urikire ko karigwo niki mundu atukiri uguo karigagwo niki kumbe they are fighting these things. Fighting happens. Ni mirimu etumita mirimu ya thoni tondu ni murimu utangithie guikara thi waririe muhiri kwa iguru riaguo amaita maingi ndiri njira igiri ikara ithatu cia kugwatania ndungithie kuikaria thi muhiri wanyu omere ndiri miethera-ini yakwa kure Nairobi na murimu moru muno witagwo gicununo ndungihota. That one you cannot be able. I know you can't. No, you cannot. Koguo ringi na ringi people suffer in silence. And iyo nio roboti iraumire just the other week. And now you can see that was in 2020. Riu ni urakiona riu what could be na to no raigo maraga murimu icio nduhonaguo. Riu what could be the situation now. But maybe probably it is manageable. Get that delving into it and get to what happens, but all in all no mirimu ino andu mathia makihunga na guku tondu kuhunga mirimu no raithi tondu ni njirigite kuiguaga kesi kerigita gukorwo ku ka mundu kuma haha agathie na kuraihuta ku ucio mundu ucio ari ucio ahota na mbia moro kundu ta na ku agacoka haria tonyire ri ndui maundu saitani ndimenyaga ni saitani ni andigithagia na ndui saitani kata no abaniririe na wetha ici 20k 24 akwambiririe kaundu ga tha ici na saitani ni aramenya akatigana nawe warikia kaundu kau 2027 ari oguko uguo tu na wenda makaga saitani ndamakaga ndari no horo cio wa ihinda the time ndari no horo cio. I tend to think time demo affectaga tondu agikora gwakirio busy na maundu mane magi no guthie thia akarwa kana nyungu yo no ireka atia no iratheruka nditu ora no iratheruka kamenya maundu mari okay mesawa mari osa ta imagine muthuri akaimana guku agathie ni athuria ya riu rika riri rianyu macacari here and there akauma guku agathie na ku moro icio na athiaga na acoke ndathiaga neke atia na arare na ringi na ringi mundu wakinya kundu ta na kuu ri na nda matiari eri ari o wika na matoka ya wake ya kirenge maundu mari ekaga agicoka akiona tondu imite na guku tene muno imite kindu 6:30 in the morning koguo ikiuga ikinye kindu mathaa ma thaa inya he was there ikiuga ikinye mathaa ma thaa inyanya he had completed his mission and now he decided let me come back manyita no meino kire-ini ari o kuu tauni-ini yo ri agiciria na ndirega ni tauni ya Moro no ndirega ni tauni ikuraihu ta kuu agiciria atiriri reke nyingire guhure no korwo ni irikaneta tui nyone njira na hindu ni mathaa mega no igwa ni mathaa ma thaa cigana mugwanja-ini hau uguo haria atonyire kirabu kiria atonyire ri no yakorire u mwenye alipata kwa hiyo club muhudumu ongeza glass muhudumu waitress muhudumu unajua alipata nani? Alipata mtu ambaye walikuwa wanajuana sana kitambo hapana msaidizi wa nyumba walikuwa wameajiri muiretu wa wira ni mandikite agitoka agitiga wira kwao itiga wira kwao amakoria nwe kou acingura na riu nwakiona riu environment yo riu ni environment tofauti ugakuinukia happens niki eto ndangĩinũkire ndainũkire eraga mũndũ mwongeza kĩrati etharire nginya hinge aingĩrire thaa mũgwanja mũthenya nakũrio kwĩrĩtwo mbũri araumĩra thaa ithano shift yake ĩrathira thaa ithano ni marire nginya nyama akĩmũgũragĩra ma drinks and you see the beauty nĩ atĩ ona mauma hau mũirĩtu ahinga wĩra rĩ
they went to another club. Yes. And had a lot of fun. Yes. And danced to latest music. What else? But Ben. And then he was caught. By the CID at your home. What a loss. No, what a waste. So but how do you do that? Na taunio gutire mundu ukui. Ni town we mugeni ku ne kaundu ga gutwarite. Exactly. Na riu wachoka wona mundu mwamenyana. Ni ndukuona. Yes. Ungikigea na guoyo uri kumuthuri. Gutire. Na no hi ne moikaranitie miaka na ikarite gwake miaka iri kana itatu. Nikio ndakwira atiriri. Saitani no akosi undu tha ici. Nigetha ageka atia? Nigetha akejivijari nawe in another 3 years. Yes. Tondu muiretu ucio ri according to the story ne umite kwa muthuri ucio kindu ta 4 years. Yes. 4 years. Na ndukikiriganirwo ni mundu anakiruta wira gwaku. Kuri andu matangiriganirwo no kuri mangiriganirwo. Kuri andu matatinda makirora iretu wa wira no ni kuri mamuroraga uguo. Kwa mathaira shu matakona shuguri. Mundu ikarita kwa gumia ka itatu muthuri no ikote kona kumurora no ri mumenya. Ndu ngumumenya tamurorete. Ndu ngumumenya tamurorete. Riu these things happen. Yes. Can you imagine if maybe probably he took or things had went haywire. And you see? Ndikuigwa ndakwira atiri these things tondu regina rigi there is Satan is still at work. Yes. Yeah, because some of the things you have to blame the devil. Gutire iko gugituika ati hatiri na guoko kwa Satan kutora mwiritu ucio tauni iyo. Na wacoka watuika ati tauni ucio iyo undu uri gugutwarite. Yes. We uthire warikia. Ningi kindi gituma utuike ati hau aingira no hwari. Na mutiuma kiriko. Na ndugo cariti handu hangi ukaga wauga ati hau no hotu. Ati hau no hotu. Uraingira hau ukamukora. We uoni mkono wa Shetani hapo. Ya utazeke. Uoni mkono wa Shetani. You have to blame the devil there. Yes. Mrebora to akiruba. Ndika no yo mwa guko. Ndiciria nowe. Ndieka gwa mundu gwitagwo ritwa ri. Akiruba. Ndwe wa kiruba rimete na kiruba. Tarwa kirima ta ko etagwo kiruba na ciana ciake to nginya gitwa kiruba. Kiruba. Ndakama ka ni bebe top. Ciana we. Ora no so maju. Ni ciana wa mwino inagirwo. No wega. No wega. Tukiuge ati ari withu. Ogikirira. Togwikirira. Gwikirira. Mwiritu o witu ri. Oni agiana agatheria rumu cia toro. Ritwa rĩaka rĩrĩa rĩronanĩrĩria kũrĩa ire ĩkuo ũguo rĩu tũtirĩ ithuĩ tũngĩkiuga ndakwĩigĩrĩra ĩri mũcoro ũcorete mũcoro ũrĩa ũcorete tũkiuge atĩa rĩu ithuĩ togwĩkirĩra ti ũndũ mĩthenya ndarwa ũka Nairobi warokite gũkwe mwega ucoke uge atia ithe ti horere ningĩ tũkĩrĩ mambura-inĩ maya ma thigũkũ. Yes. And anything goes. Yeah, anything goes. Tondũ tũkĩrĩ mambura. Let me tell you, wape menye nĩ kũrĩ style nyingĩ mũno cia gũkũngũĩra kĩndũ tũreta thigũkũ ĩno. Nĩ kũrĩ andũ they don't care. Yes. Kandi ungimuria wega Christmas niki they don't know. Ni magukora ni Jesu agiciarwo and the story ends there. Yes. Wanyita the story ends there. Na ni kuri aria ngimoranagia ni aciaritwo ngoro-ini yaku. Wanyita. Yes. Na wakeigua tondu twa muthemba ucio ona nginya tu message tuna turanagia horo atu tukiandikwo to forward riu tu okona they are centering around gukorwo ati Kristo ni mwiki atia ni muciare wanyita. Yes. No ndi kuri riu andu angi riu who have been saving. Can you imagine you've been saving
tondu ni kuri andu makona plan icio. They have been saving by the way. Mundu akorwo ni asavete mbia ciake igakinya ciganona na koguo ihinda rĩrĩ rĩa kinya nwanyita nĩ rĩa kinya no korwo asavete tuge tondu gukira andu masevaga ukaigua mundu asavete 130 200 300 and then you want to tell me at mundu ucio ena plan ya kurira thigũkũ ĩno gĩcagi aca no ati agathinja kwao gĩcagi na asavete 200 cia thigũkũ utire ndũkĩseva ũthiĩ ũkarĩre thigũkũ gĩcagi na koguo tisevagĩrwo na koguo mĩrĩre ya thigũkũ ĩno nĩ tofauti na nĩ kũrĩ andũ makoragwo mena plan ya thigũkũ ĩno from the beginning of the year. Yes. Mundu agakorwo tu ni aramenya atĩrĩrĩ I'll be saving mbeca cigana per month and looking forward to Christmas. Nitiguo. Nigetha ngakorwo nacio hingo ya Christmas. Na ndigukire aria ithu tukorwo twetereire tuhurirwo kuma gicagi kwirwo ni kurathinjwo. Ukaura ngari mwangi. Ti ukahura ukera mutumia cikuku imejipa. Muthenya ni akuhurire na njira ena mburi arathinja koguo 25 tugathie mucie ndona ta tugathie mucie na tugathie tene ithi ndugukiona onake mutumia akiuga ni wega tondu ringi na ringi ndukiri na undu ubangite ri na ni gukiri na aria maikoro mabangite ati ihinda riri ta rugura mweri 24 ni murekio ana ni gukiri andu magithia kanitha bakiuga thaa thita cia kinya niguo Kristo ekatia aciarwo and is all a matter of believing. Atiri mundu akata guguka gutinda agikwira ati Kristo ndaciarirwo mweri 25 aca akwira ndaciarirwo mweri 25 ukimuria ati aciaritwo ri nwanyita agioka na ndetire mwere yo ni yake you just believe fata ni gwitikia ona kana aciaritwo January tondu gutwikaga andu ingi maiga aciaritwo between January and February ali wasomi ambao hata wao hawakua ni maandiko tu wanaangalia wana pekua hapa na pale waangalie but the thing is he was born na undu wa bata tu no kwibanga ujipange tondu riu ri okay mwana agikungwagirwo ati wakora mwana agikungwirwo nabu aca na ndi aciarwo ukenererwo ugikikora na nie nditwa kora njuria ki ndithi gukenera mwana wa Maria na Yusufu na ndukagie pressure ni undu wa ucio ngigwa rakungwira tondu kuri andu meguthii nginya Dubai Christmas ikiuga guthio guo they'll be abroad they'll be abroad mundu na family yake kana gakorwo muthenya nawe ugaga nie ni nguthie ona inyu mugaikaro hau ri akagutie kundu murathi tigicagi tiku fata ni tu no kumenya tu ona mungiuga mbu ithano tondu kari kahi tibu ni ngemi ithano kari kahi mbere ni thamaki ageri ni ugo utonga ucamba na uthinjiri ringithio ya gatano ni uthinjiri nyina wa ngugi oguo muciare reka Othigere kanyama kiro imwe haria oka tuthondeka turumanire ocio gathira na January ndeka ukinya ati tondu akamutia travelire akamutia thinjire hapana andu maragurukitio ni social media na maundu maria mundu arakiona na maundu maria mundu ma pressure macio taru mathi gukwino kuna watu tu wako na pressure na kuna wazee ambao wamewekwa ma pressure tu na babibi zao mara riu na mundu arenda guthie kwa roni atogira rundu watu twara kundu thi guku riu muthuri ucio agakira akona riu ri kireke jethe handu ni ari sako kana nyamu no ici cietagwo sairoko wanyita akoya 200 meri ne gucoka ati gwake nunu he wika na hingore agure nguo acoke oe family amitware handu haria marakie kuria marakienda guthie waginya ni kununua na ruo rwa igokora wiki ela mutumia ndukironekana hena handu ngingumbate tondu andu aya mahanyukitie mahawira thimo muthenya mutumia akamura niwe wiku warikia hinga murango kinya kindu gya kuria nane no ukaturihia waithi nutiarire twina ona ero warire wana kutia ma pressure ona gwe kuonia bisa cia your neighbors kuria mari kundu ati marathambira ati cannot imagine ibona akina nani ibu angalia hii house na watoto wake muthiri akamuria hawa ni akina nani si ni huku juu house number 1 wakasumi kwa Naivasha simu ukamuria huyu ndio bwana yake tondu mutikiri muonana huyu ndio bwana yake mtumia kwenda kwani humjui hujui baba Tom si ni yeye na huyu ndi bibi yake
na these are their 2 children. Yes. Me Mombatha. Wako Diani. Ile kengwire Mombatha to Mombatha muthuri. Aza. Aza. Mutumia no nginya kwire where. Yes. In particular where they are. Yeah, because when you are in North Coast and South Coast, it makes a very big difference. It makes a lot of difference. Yes. And now ugekorwo we hada saga mwe. Ndona hono gukire nyumba. No Mombatha. Bado benda Coast holiday. Karamu Peketoni. Ita Peketoni. Amu. Bado uko Mombasa. Bado uko Mombasa. Bado Coast. Ndio? Yes. Ona Boboruru. Ita ko Boboruru. Ni. Wapatara Boboruru hu age rugongo heta kwa atia. Ndago. Yariga no ria heta kwa rugongo. Haria kirabu-ini kiria kia mundu etagwo Njuguna. Njuguna riko. Getagwo Lambanda. Haria club Lambanda. Weria icio ri. Bado uko Mombasa. Bado uko Mombasa pa. Uko Mikindani. Mundu na ngege kuonia mbica cia Voyager. Ndio arahurwo ni ruhuho wega. Na breeze ya iria. Mutumia arenda ukombe. Ukariha wibika mbeca icio na no more magacoka warikia kuriha atumia ni angi na we huragirwo thimu wimenyerere ukayomba pressure. Yes, marita riri no ririkane January it's coming. Of course na January itakange mchezo na ithiraga mweri wena kiambiriria kia mweri wena ni January ithiragira iko itagwo January. Yes, na kou so you have to be very careful todo kama uweza kujipanga kwa sababu ya mambo venye imekuwa na no kohimwe maundu mwekaga igitirivo-ini giki but this year Nyoraigwa matira wethikiriria thiini waku mwaka undu koretwo ukibehave. Yes, thitiguo then na eri no nginya wikare thi na andu anyu na andu aku mere otene umere mi kama mimi kuna kitu ambacho sitafanya ni ya kwamba first and foremost ni kujiforce. I won't do that. Yes, and I'm not doing anything that I'm not capable of. No family sitiaragirio githungu bera wona githweri kana na cengi na we mimi hakuna kitu nafanya ambao mimi inanisumbua. Pesa hakuna, hata nyinyi umeona hii mwaka venye imekuwa. Umeona biashara vile zimeenda chini. So kama kukaa hata piga simu twende Gicagi, mjue tutakaa tu hapa. Kitu tutafanya, najua hiyo siku tunaweza nunua kanyama pale. Nitawapeleka swimming. Ado matora swimming ya igana. Maiweta me coast. Ena magorere kanyama ku. Maiweta me coast. Ado akwe hinyaniriria. Tondu ri ikuruka ria handu kone tari cheap. Mwena kwanza mwena ciana. Ona ta imagine tareke tuge ona urake ya SGR na tauni jiona ni jihoru. Haya urate ya SGR. Yes. SGR ne yokire tene yari ngiri. Riu ai 15. Yes. Nditiguo. Urari hawe na ciana ciaku koguo ri you are doing like a 10k goikuruka. Yes. Another 10k kwa bata. So 20. That is 20. Yes. Mucoke muthie muwe kuria kiria nyumba ya guikara. BNB. Mukio Airbnb. Ona ni mukio ya raithi pio na ndingikioneka ya raithi pio. Yoketa pesa cigana? Ngiri ithatu per day. You are there for 5 days. 5 days. Yes, that is 15. Yes. Plus 20. 35. That is 35. Haya, tara ni muraria. Yes. O muthenya. Diko icio ithano. Tara ni ngiri ithano. Kuria. Coka ki 40. Cio ni ngiri 40. Haya, ndugitare riu tumaundu thira tutakoragwo twikite ati. Tondu kuri oguku gatagati-ini no muriumira uguo mutembe uguo mona kanyamu ga kugura. Na ciana ni igukenda gukoga kanyamu ona kana mutumia kanyamu angigona ona ri auma Mombatha. Ona gacuka. Cia 10. 50. Gakomi. 50 wa hea ciake. Tumere mundu ikarire tiri igwe tari mugithie makururie na mutungi athie goko Nairobi uthie kundu utari hagio swimming wikire nguku ya ngiri igiri goko gutari hagio swimming rira tatwirira no there are places I have never had. Yes, and swimming pool you have to pay because it was known that you guys go and do wonders there. You cannot dogitwara mathugu moja wa swimming pool. You have to pay. But how do you do? I mean, I don't swim. I even don't know how to swim. Yes. Yeah. I know there are things you can't learn now. No, ona kire kagiririe ni rada thire one of the swimming pool. Na ona twali na bishofu.
Bishop wetu wale. Bishop JJ. Asa ucioki. Paul Kuria. Igua kinegena kiwa he mundu weka ati kuu. Ko maine. Na ngiona uma. Ndira gwithe costume cia guthie kwiruta. Kitigara juru mo nyua mai. Aro ndire kwiruta, aro nyua mai. Gere story wau. Akore ngiko injuru muno ithiaga iko cikiritwo gatawa keho ungikate maine macamukaga kavaguo camuka ukamenya kahe alega kuucomoka you know ugoguo Christmas mtu tu ajipange tu yenye anaweza na tukiri no horo cio ri wa gwikorwa ati ni kuri andu angi magikoragwo me mwena uri ungi wa kiria wa maundu wa mukwa na riu acio no ni mabataraga ona gugiteithio riu koguo ni undu wa that spirit of giving aitekere tu ati ogwa gukenunge tu koranunga tu okukenunga and your neighbor there. Yes, you know how they are. Yeah, you know how they are. Do you know that fatara gutinda ukirwo ni uwi. Acha. Yes. You know them. So sometimes it's good oka extend guoko. Wa kindness. Yes. Nigetha ona magikene. Ona ko tibi ora mahe. Ni mwagithija tu o mwagithija mwacoka nyama mware aciare mamwaikia virinji na ni urakimuono acio me hau mari o hau ndo maneanire kuguru guoko matingi kiamukira uria kwamukagirwo maneo kuguru ahota manengere meri tondu inyu ni mukiria moko na baru na ndwaku yetiguo mambo inakuwa. Yes, I'm telling you, asante sana. Thank you.